Ukiri mwega mwiroreri wa KUYU TV kiroko kyo muthe ni njitagwo Francis Kimanina gaka ni kabiru ka uteti na umuthe ndi mundu mukenu muno tondu ndina njave mutware nayo wiki thiru na muthuri uyu show yake ni okire wega muno ndu wa maundu maria ari namo by the bwana KUYU ritwa riaku ni ria mbire kunganja taturikania maritwa ndirarikana KUYU riu ringi ria mbere ri ni BENSON MWARI wa KUYU kuri mauga KUYU kuri mauga KUYU riu riri uri njita kuri ngimauga MWARI kuri makunjita BENSON riu maritwa macio mothe manyitanite uguo na ni maritwa special tondu mari andu atare gitumi kia gwita hari andu marora feedback ikorwo yene muno na gucia ni karogono kale waheanire ka uria wonire wira hihi no tabo to he background yaku hanini ni undu wa murori utaonire show yo enge utwire KUYU ri no rutaga wira uriku mundu uyu gwitwo KUYU ri ni mundu ukoretwo thiini wa wira wa miako na wira uyu ni fundithirie kahinda gathiru ne fundithie uria mundu athiaga college ndanjiriirie handu haraihu gwiciria tumiaka twa guthoma no twega college wathire ku college yako ya mbere kwiruta wira uyu wa fundi ndathire kundu gwitagwo Kimathi iria riu currently ndio yetagwo Kimathi Institute of Technology currently ni Kimathi University niguo na mundu ni muonyire uyu aumite ku na riria ndarutaga wira nderutire wira ucio ri ndathire na taria ndawire hindi iri ingi ndarorire basic need cia mundu niki ngiona one no nginya shelter ingire nyumba no nginya mundu ende kuria niguo na no nginya mundu ende kwihumba hari kothi icio ri ngiuga kothi iria ndirona iri njega ni no yo fundi tondu fundi gutire mundu utendaga guikara handu hega no fundi woyagwo ni mundu ina tuindo gutire mundu ungiaka utari na kanyamu niguo so ngimenya hindi ciothe ni ndi interactaga na andu aria mena tuindo na hau ndiramarutira wira ucio ri no ndigia na kamweke ga kwigaira kindu so ngianjiriria na ngiuga ino ni okothi iria kwenda ngiruta na kiagira ngiyuka wega ngiuka Nairobi nyambe gutwena miario taru imwandia cirora show youth mundu munini we secondary eku gwitu taru gwitu gicagio ngiuria andu aingi maugaga ati ungiona mundu acio ni fundi magathondeka fundi ndahuthagira haha no igwa we mathafu maria wekire andu aria makithagia nyumba ici andu mena mbia koguo ngihota gukorwo handu murahutania na ogu ona no uri ona kamwekaga wika atia uiye kauge kana uiye ona kanyamu gafu nawe niguo thank you na gutire kindu kia bata muno ta kugia kothi niguo wena kothi umuthi ngiuma haha thie ruraya ri ngukorwo ndi very marketable ingiuma haha thie Uganda ri no ngwaka tondu wena kothi ni njega muno gutire handu itagutwaraga tota gutwarithia muithikiri wamenya gutwarithia rimwe no ngigoka thutha wa miaka 20 no ugatwarithia ugakorwo bado ugigatwara sawa so ni ndonire ndoka Nairobi ri ngiambiria gucaria ni ndutite kabiru ni njui kuiga wega we college ndu githomithagio kuiga kabiru kuturutagwo gwaka na kindu gitagwo level ya kuiga kabiru ino korwo na tumai kana neyo riu hari ndaihu riu yo ni turutaga nayo wakiruta no auma nje ugathio garigo haya kai guko gwacenjia guko ni kabiru karahuthika plumb bob kana plumb bob iria koragwo kanyamu karaudi hari athi na kanyamu ga kuiga ngeji no njoke ikurukie rufi kiria rurigi otoria kabiru turagikaga uteti niguo so ngiruta wira ucio ngio ndoka ndauma ri mundu akiuma ni akoragwo atoika ni gutwara kuruta wira ucio otoria umuthi ungithie wirute gutwara ngari driving ndukoragwo na confidence ati no utware wirago no aheo cheti no ni uramenya fiu madwe ndungimenya gutwara ona wenda guthie wina mundu ko driver niguo akwira we kinya maguta hau so otoguo no guo kothi mundu ambagiriria na ingira andu anini mutikanetigire kwiruta kothi tondu wiruta na akorwo ndumihinyitie fiu ri with the time ni ukuhota kumihinya na ukorwo ri expert wekirira undu ucio ugika kothi ugioka Nairobi wanjirie ukianjia kwendia tuhiu wanjirie kwendia tuhiu Nairobi ri ndathiaga ngona kawira kanini hindi ndokire ngithie kundu gwetagwo South B in fact ona niguo ndicirie guthie gucaria kwiruta wira uyu ndambire kuruta wira wa moko uyu yetagwo KYM ngiruta wira wa moko ndi South B hari kambuni imwe yari ya muhindi ndari muhindi aya mehumbaga kiremba karathinga
na no wega tondu mundu uria nduitwo ri etagwo Karathinga ona ni ndeo hete hindi yo ndarika hari kabica ndoraga ngoda no we ehumbaga tondu ni endagia mbaki so mbaki ino yainiuru ona ni ndio ndamenyete kwendia ni ndirikanaga hari mundu ndendeirie ndio kahii kanini uguo wokaga na mbarathi uguo kana mbarathi ngiona guka ohaga mbaki yo akoha na igoto rutundu na ni hari ndirikanaga ni anjiraga atiriri we no wamenya no watumire hurwo rimwe ni mundu umwe anjirite Karathinga ni urendeirie thiri tondu ni ndekire atiriri ndo ire gatiri ngioha na ngenderia mundu teteri no ko hateri ni keto hatiare baki ndui ndio kahuni kanini iu ndie kiona uria gukaroha tondu yake ukioha kiga hau iu nani ri ndona mundu okari ndakirio mbarathi-ini we Karathinga ndukine ngererie mbaki nie ndiakiguire mbere guka gutiri kindu iguaga nie ngioya rutundu riria ndeohithitio uguo nyita angimunengera ndakinengera mbeca na agithii no guthi kugucio agucia tiri iu gwiciria agitumura ri akiriguka iguthire atia kai Karathinga umuthi eka atia so andu aria ana hau tene ri iu ni manyitaga rimwe Karathinga okay so happen ngithie gwa Karathinga uyu ndari gwa Karathinga ri hindi yo ni after ndakirikia form 4 Karathinga uyu akihe kawira ka mundu wa moko na mundu ucio ni ahetwo tumawira twa hoteli ici nene ta Serena tumawira tungioyaga wetwo kambuni ici nene ndathie hau niguo ndariaraizire atiriri andu aya metagwo afundi ri mari mbeca no matimenyaga tondu ni ndi mundu wa moko ri ndaheagwo nuthu ya mbeca cia mundu wa moko cia fundi na ni mbeca ciakwa tondu ni ndiakinyuaga ri ni ndahotaga gucisave gwitigira Ngai ni kwega tondu ndi college kana hindi yo na itathiete ri ndakoretwo ndahingurwo maitho ni Mwathani ngimenya kuguo no ndigere na maundu maya na numirire njira njega so in the course of that ni ndateithirio ni Ngai nie tubeca twakwa ndiahuthagira afundi aya mathia makahuthira tubeca twao twarihwo mwisho wa mweri the following day kana wiki ri mundu ndari ni nie marakomba mundu wa moko uria ubathie gukorwo akimahoya ngirealize haya kugu wira uyu ni uri mbeca that's what ya provoke gwiciria reke ngerute wira uyu nduike riu ki fundi ona nyume hari fundi nduike foreman tondu that's what I was looking for na ngithie na ngiruta wira ucio ndoka Nairobi kwa thukai wira ni waga no waga ri ngiuga ndirona wira thiku imwe thiku igiri ukaga ngicemania na mundu ungi akinjira no haha ri biashara ungika hari tuhiu twakoragwo ho twathondekagwo ni kambuni andu aya metagwo merchandiser nie ngiuga ndigukua ngoro no korwo haha niho munyaka wakwa ri ngithie na ngiambiria wira ucio kana yo tuhiu ta tutano tugathiurukia Nairobi hindi no wala na passion ya kuingira uteti-ini hindi yo bado ndiari na passion ya uteti no ngwiciria thiini wakwa no ndari no uteti tondu riri ni ndaroraga maundu marathio maraga guthio niki no na riu ona ni ndarigwo agiko ndirona wira ri wai nguikara haha reke ngegeria undu ungi so ngithie na mbere nie ngiendia tuhiu twakwa ngiendia nirio actually one day ngihura kuguru uguo ngiruga nginya mwena wa South B twathiurukaga Nairobi akuhe yothe okay hindi yo wina mundu uri uragutrain wamenya riu ugatuika riu bogo hure riu witindike ndanaikio thiini haha kamukunji ni ndo akoruria kana ni kanjo ya gukora na gukirwo ne kanjo ni kanjo hindi yo ciothe no kuyuhuga na ni handu hau niho ndirenda gukinyira muno ati mwananchi wothe wa Kenya ri ni abatie kuruta biashara yake atarahahuka ndireka campaign haha hetagwo Mountain Mall ri ndokire ngireana tu leaflets ro twakwa ni ni ndiretwarira moja kwa moja nyonane na andu na ndirakena ni undu wa opportunity no uraheire bona Kimani karibu hote kuonana na andu riu na twaranirie nao thiini wa mici yao so njukite uguo ri mutimia hahukire endagia mashati kimuria wa hauko uguo niki kinjira magu makitie niki ngwiciragia ni kanjo riu tondu gutaraga mathabu mariku gutara andu aya manyita njikio thiini kana njitio mbeca riu ndarora riera riu ri ngiona uyu ni mundu innocent uracaririe ciana gia kuria na ici mayurite guku bara makigutha mayurite bara andu akone bathi guku tauni ciena maundu cirekana andu hamathi makarute wira ucio tiguo marathi kuruta
marahangaisha mundu uyu wa kawaida uyu urecariria daily na gutheca andu na tuhiu anga ni kumerire tondu ni marenda gukigua atirira andu aya ni matuhuraga na mahiga no mamuhuraga niki tondu ni muramagiria marute biashara. Ona imagine mundu mukanju na mena thigari hau kanju na thigari mwena umwe mathia makoya nginya cuba cia njohi na soda nicio maraikaniria na hoka ukarigwo ati ino ni Nairobi ya githemba kiriku riu. That is very bad na niyo irabatara icenji tondu their system cingithondekwo andu aya mendagirie wega kuri hindi guokite gwatuika atiriri ni mariheagwo thiku fulani makenderia hau ko Kenya othe no mamenye kana ta uria Masai market ikoragwo andu moe hindi nari Tuesday thii haria high court hau niguo kuri hau mathiaga everybody urenda kugura KUYU na andu ri mathiaga hau makagura. So no tuteithie arimi aitu aria nini aria matangihota gwikomborera nyumba ici cia exhibition ciri town. So ni maguthie na magakorwo muthenya fulani ri kana hwaini fulani ri koragwo ihana mukahura biashara cianyu mugacoka mugeka atia mukehera ako ni mukuri kanju kindu kinini no sawa. Ninge na magikiuga atiriri kindu ta hoka ri guthondekwo handu ri makerwo muri hinguraga kiroko mundu oka na mwariro wake kuma thaa 2 nginya thaa 4 mwacoka ningi mukahingura thaa 10:30 nginya thaa 1 cio tuku mathaa macio megũkorwo mathondekirwo wĩra wega mũno tondũ andũ marakorwo magĩthi wĩra na andũ marauma wĩra koguo andũ mathi mathũkũma makagera kuo makagera kwĩhũka mũndũ akegũrĩra gacati gake ta gaka na akĩhũka ainũka gwake akĩona kĩ gĩa kũrĩa amwe nĩ aratakwa mũno gĩtũngũrũ harĩa maduka nĩguo ta rĩu rĩ ndoraga handũ hetagwo Gĩkomba ũngĩthiĩ rĩ mũthenya rĩ biacara ĩno ĩngĩ nĩ ĩrathiĩ wega mũno hwainĩ ũgĩkinya rĩ kĩndũ around 5-6 matuka makahingwo mahingwo ri andu a miariro magakorwo hau makeria nona andu acio ni mararutithania wira ona ko bara ni kuhingwo hindi ni uramenya gutire ngari irathii nako na kundu ku andu acio makaruta biashara wega makendia magacoka makainuka nikio urenda kuingira county assembly nikio urenda kuingira wa Roysamcu haya riu ri ugikionio kwendia tuhiu ndonio kwendia tuhiu ri turire hanini ha ngiringa kuguru ngithie nginya South B tondu turakiururia kundu guothe. In fact wira ucio rimwe ndathire ngituika surprised ndi haha Kencom ri ndathire kwenderia mundu mwe kahiu gwiciria ndorire kiona kande ino angere na kio muno ndagurire tuhiu twakwa arutire ngiri nyita gitukanirwo ngirigo wane urenda tuhiu tutu ngune ngere thank you just die na mbere ati aruta ngiri we wamba wamaka ni ndamba maka ndarigo atiri urenda tuothe kawamuka wathi ta kumulira na design iri kunegetha arute ngiri akuheka atiriri hari nyamu andu aya amashadaizi hari nyamu metagwo hashish kana ukari hash wathia atwenderia mundu umwe ri mundu ucio angikorwo ni agura kamweri ena power ya kugura tuigana twiri kuguo try to double that. So ona mundu uri uthia ndia kunyita mundu uri uthia kwenderia kindu kana ugura wameta hashish etagwo riri twametaga ti hashish twametaga riri tiga ni nguri kana atuge kate ukari hash wari hash ri riu ni ta kuga ni wenderia mundu ucio maita maigana tondu agikorwo ari na uwezo wa kugura thogithie mweri mundu ucio no akugurira thogithi cigana igiri. So as a businessman ni urathie kwendia kana salesman ri make sure mundu ucio agikorwo ni a will kana arendiriria kugura mundu ucio no ahote kugura ki igiri. Na noguo ingenda ku advise youth ati ugikorwo hari kindu ungihota kwendia kimweri menya no wendie cireigana o ndakunyitira so no ona hindi yo no wakigena na profit double na it is to your advantage. So riu ndathie ni ndonire mundu uyu no korwo arenda gwika ate kugura tuothe kikimunengera kijira aca thank you just go ndageria gwiciria niki mundu ucio ikate uguo di understand it ono muthi ndi ndataukiro no gwiciria uri onire ri onire kande no meri na kio wakwite nyingi ndari na tutano koguo na titoingi aca koguo na ni kindu ungithi kwenderia mundu auge gwicirite we muici ni ngarapitwo wega urakiona ni tuhiu twega twa kitchen. So kuma hau etirio ndakikira uguo ndathi South B ndakora kanda an architect so ni gucora aracora kimwira riu ri ndukingurire kirora kinjira riu ri ni mihuko ino yakwa ndire kanyamu
na no nyende gukurira muno no but this time ndiri wakale muthenya mũru itarĩ na mbia iyo ka muthenya mũru itarĩ na mbia kikimwira riu ri ngikira ngiuga no wira uyu uraruta ri wira uyu niguo drain itu ni architect hidio ngimwira ko hane drawing ino emwe ri ni no nguturire uguo ihana na ngurehere yume otoguo kijira usual na nituhiurendia na no urauga no uhote wira uyu ngimwira yes no ndute tangeria tu just give me a chance ndio architect ni ndo mwira witũ ũrĩa taranyita arĩa macoraga nyũmba ikahana mafu igacoka rĩu goka ikanjĩrĩrio gwakwo andũ acio eka atĩ acora nyũmba ũrĩa gwakwo akorwo nĩ nyũmba ta KICC agacora nginya mũthingi ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwakwo nĩgetha ĩkorwo nyũmba ĩyo ndĩkũmomoka agacoka rĩu akanengera mwaki nĩgetha mwaki nake ahote gũtaũra nake taũre tondũ no nginya nake akorwo athomithĩtio no ta ndagĩtarĩ ũthiĩ ũraingĩra kwa ndagĩtarĩ akandĩka description ũguo ithuĩ tiotaga gũthoma wathi haria mundu wa pharmacy nake akarora ukanake gataukirwo niguo so no nginya ugika maundu macio na makorwo manyitanite mothe maundu maingi mundu witagwo architect ucio ni designer wa ku design kindu kiria urenda umuheaga meciria maku na kiriu akahuthira ujuzi wake aguthondekera kiria urenda hako mundu uria gutuma nyumba we rugame wega etagwo structural engineer nake akaruta wira ucio hari electrical na mechanical acio nao ni athitima na kina mai na mundu wanja civil engineer akirora mawira macio hari mundu ungi ukoretwo riu agitreino tondu ni kuonekete kwina gathina tondu mundu ucio araruta kindu giake hari mundu manyitithanagio othe witagwo construction manager na project yothe ni irabatara a construction manager na manager uyu agitwo guo ri aretwo ni construction manager tondu maundu macio mothe ni iramenya uria manyitanaga so ni ubatie gukunyitithaniria andu acio othe agucaririe project aika mathabu make iria kuona ino ni gukurehera ki faida ni gukurehera faida so kade no ri akuria ayushua ayujuria ayushua ngimwira agenjira fine ndina plan ha na plan ino ri akona uhote ndina mundu urenda kurutirwo wira ucio haya gikijira muthenya uyu ungi ntucemani akindwara ginya hari mundu ucio well aririe nake na confidence akiuga mundu uyu ndi murata wakwa ni njui no arute wira uyu well no friend tondu mundu ni akimeka friend even in a single day naguo kana ona mathaa na undu ucio uririe ri na hiro ginya ta gutestate ona ndoi kana no ndute wira ucio but ni agia na confidence gwiciria kwaria ri ni kwa bata niguo na niguo kwiragwo kwaria niguo tumaga gwikira kuiguana so hego that confidence so ndathi ngina yo wira ucio ngithondeka quotation yakwa ngimunengira ngimwira ngukurihia mbeca ici kijira sawa sawa mbeca ni cio ici ngithie ngikurihaga o uri uraka so tugithie akindiha cia mbere ngitindika wira na kwihokeka ni kwa bata muno hari wira wothe niguo ona uyu muraingira wothe no turaingira wothe kwihokeka ni kwa bata muno tondu akunire mbeca ndakuwe wa mukora na go trust aba ukune mbeca agutwara gwi client auga ni akuwe wega biu na acoka akunengera mbeca anengera mbeca na ni no nginyigia twikire faithful tondu ukorwo witigirite Ngai ni undu wa bata ni utumaga ukamenya atiriri to uyu wa kunengera kuri ungi nake ki uria ukuhingurire njira ino ri kuri urakuona so ndathire na mbere ni ngiruta wira ucio ngithondeka nyumba iyo ikiuma uria yendagwo na nyumba iyo iri haha Kasarani na yau mori yendagwo ri mundu uria wacoraga akinjira he kweli ino ni njega akinjira riu ri ndinongi no cio iyo tutagaka urakire tondu iyo yari bangaro ni karia gatakoragwo na ngorofa iguru otho na gatari ngorofa no kega so uyu riu akinjira ino ndirakune ri ino ndihana teo ino ni mashonete kimwiro na iri kugutirita ngiaka akikinjira sawa sawa akinengera iyo yari haha thome uguo niguo ndahotire kuingira wodi ino ya Roysamcu so ngithie ngiruta wira ucio nyumba iyo no muthi no thie ngwire kimani nyumba iria na nuri turithio nyonie nyumba iyo akoni ciajiria gukurehera mawira waka yauma wega maneiba mona makauga ukana ni unjakire na riu ri urenda gutiga wira uyu uingire uteti niki uingire Roysamcu ward niki riu ri Roysamcu ward ri ni ndageretie uteti uyu wa last time hindi iria twari na TNA na hindi iyo twari andu anana twahuranagira na twacaragia giti giki na gitumi giakwa niguo njicirie kwambiria wira uyu ri ndarorire ngiona itura riakwa haria njikaraga ni kundu na kuria kianda kundu gutari kwenjwo bara
ona gutiri itinga riri rioka onaki mai kuu andu nio meikagirira no kanjo after wekira ri moka gukwira riu ni ukuriha mai karigwa atiriri na ni ureikiri ni hathara mukwamba kundi hai kana mai mukwambiria kunjitia ati utanagucia mai gwaku nyumba ri o matirahetũkagĩra hau makamenya ati guku gutire mai mekire moke mekire nigetha manjie kurihia na even currently tariu ndirari na mucemanio ungi na andu aitura riakwa magite mai magite muno kwagite riu maranjira riu ri ithu turenda kuruta project ino tuigurire miferethi tucimbe miferethi mundu akanjwa goko gutukonekera turutete wira ucio na ndirama support no ndirauga atiriri wira uyu ni wira wa Nairobi wote batie kukorwo ikiruta niguo na ngiona iyo ni deficiency imwe riho tariu rimwe ni gwikira gukaga mai ni gwatuikite ni gwakwa borehole area no ya Roysamcu tungikorwo na borehole angikorwo mai maria tu dependaga namo matirakinya ri hari undu tungicaria tukorwo na borehole tuike sunk na ya rikio ne rute mai ri riria gutari mai ri ni mariteithanagia naki na borehole andu matige kureraga thina wa mai nima so ni ndona thina ucio tondu ukoraga ukarigwo atiriri kai guku Nairobi gutwikire gicagi andu no mitungi ari angi no nyamu ici cia gukururia migote cihurite ki so why can't we tukorwo na undu na muthamaki kana mutongoria urahota kumenya ni atia maundu maya mangihotekeka angikorwo no hote wira ucio ri ni megukuhe chance na ngwenda twambe tuhumuke tugucoka thutha wa kahinda gatari coho umuthi ndina mundu gwitwo BENSON MWARI KUYU wira anga maugaga KUYU angi maugaga KUYU ndeta ruri yaku mundu arigwa rimwe ndangiriganirwo ringi no nginya akona aigua KUYU akaririkanaga mundu ucio hana ona to kiritwa very common ni njethagwo Kimani gaka ni kabiru ka uteti twacoka ri kwina maundu maingi muno makoretwo makiyumĩtine na maundu macio ri makoretwo makiario ni ateti aria anene aria ngiuga big wigs na githongo kana political leaders hena Jubilee na NASA ni makoretwo makiaria magicokaniria na nigwenda turore maundu macio muno na BENSON turore tariu NASA ni makoretwo makiuga atiri state officers kana aruti a wira a thirikari ni marateithĩrĩria Jubilee gwaka campaign na article 15 ya gatiba ndĩtĩkĩrĩtie meke ũguo nĩ tũgũcoka tũikie maitho tũikie ndurumeni nigetha we ukihota kwĩyamũrĩra mweri 8 wa kanana ndũgathiĩ kũraihu.